Yes, geithika muno mwiroreri witu okuria guothe uratwirorera ori na umuthi muthenya ungi twoka haha nigetha tukorwo tukiaraniria ni ngwira ni wega ni twenda guka haha nigetha tukarunga igiri ciegie bururi ciegie maundu maria marathii na mbere ma siasa ma economy nigetha tugakiuhigania na haria hage kuhetuka ri ugagikorwo gikihaiguira haha na kuria gwakirio githungu kiingiri tugakotwo gitauririrwo na gikuyu ni acimi waitu na nikio tukorwa tunanagira njungwa haha nigetha tugatheraniria maundu tukaria maundu cararuku tukaria maja uria kuri na nikio muthenya wa muthi onaguo tugiukite haha uguo ni gukoretwo na maundu maingi muno makoretwo magathii na mbere ndio tutirigaine na inyui weekend yothe na muthi Tuesday na nigetha na njui hena maundu maingi makoretwo magathii na mbere kuma kuria kwa Moses Kuria uria agikorirwo akiuga ni ngukiaria agikirwo ndukwaria muthi munene uria ndumiriri yake ndikiakirigire guthomwo turakiingira muthenya wa Sunday gikona igongona kuria Murang'a na rĩu kiumira thigithigi na nginya muthenya wa muthi hatukinyite na maundu mangi maingi nginya marathii na mbere ma ne ndio kan muhunjia no gatheti nyingi na TV nyingi irandika muhunjia uragitemangire mutumia wake ona ndeto no tugikorwo tuhutiriria andu amagikoretwo makiaria Martin wa Janeti Angoroya Junior Watro wa Mathona ni marakiaririe Rigathi wa Gachagua tukorwo tukirari maundu macio mothe tuga haha ni guka kwaria uria kuri tutekuhithirira tondu gutikire mundu wothe na ekoretwo kihetwo freedom ya gukiaria na itakire ndiragithie na mbere ngiambe nginyite muruna wakwa ugeni nake akiambia kimugeithie na niwe gutunyitira wa heshimwa aitu ugeni muthenya wa umuthi na no aria twina ni tukumenyethania baadaye. Yes, gatho cia mwanya erori aitu othe twagicoka ringi tabarira ino tuga ni akunorana niguo tugagitigirira wewe hau ni wagikorwo gitauko ni maundu magi siasa make economy na magi bururi uria maragikorwo magithie na mbere ndikwenda gukorwo ngimutera kahinda no nguririkanie haria uragikorwo kirorera video ino ugikorwo ugisubscribe hau twina media nyingi muno na imwe kwa imwe tugikorwo tukiingira thini wa heshimwa aitu magikorwo magitugeithia na magitwira atiri ka weekend kau kakimatwarithia namna gani tukwaje namo heshimiwa KK mwenyewe Keria Kenneth karibu sana. Asanti thengio muno kejoe kamweke gaka ngorwo ngigeithia mwiroreri ndimwire ha marito njitagwo Keria Kenneth kana KK nyumite mweno wa Kiambu kundu gwitwo Rari kuni kuo ngiumire na ni undu wa kaheho kaingiri wakeigua nginya kahoma ni kanjemete no ni kwega na kwina thayu na Ngai ni munene na ni ndakena ni guka kwaraniria na andu aya turi hau ha kahoma ri twenda uthie thibitari utwire kana shani iraruta wira ni kwenda uthie ku utwire kana iraruta wira ndukauga tuthiete thibitari reke njambe njuge akwa tondu na ndironire ni marekire undu muru muno tondu ona Karangu Muraya uri uteithagia andu aria arwaru ndonire mamuhingiire page niguo ndagateithia andu aria arwaru tondu niturauga ceo ndiraruta wira ani mandiraruta wira nyamu mwecimu ucio ni gutuhe baadaye ona ndaiguira haha uguo ate ya Karangu irahingirwo ni undu wa sha mwecimu kijana msafi karibu sana. Thank you muno geithie muroreri witu na ni twoka ringi o ta uria twanyuire muma tukiuga tugutwarana twikariko tugoka tukohigania tondu wira wa igera ni kunorana njuge ndiracenjia ritwa no ni Isaac Mugai aka kijana msafi na ni chairman muthure wa movement etagwo New Gema Young Leaders Movement jamba iria ciagema aria maragia mategwitigira na ni tuga maita maingi tutikoragwo no thu na mundu ithui kira twika ni gutema tutemaga tondu kwaria manu ni gutema eni yeni na tugagicokeria Ngai ngatho muno ni gundu wa gugituiga thayu hinda riu riothe no akigua muheci wenda kina kahoma wenda gwi test sha kana shi kana ki no na nguhupu na mwirori na wi thayu nduko ugikigerera maundu matari mega ndenda tuigire uri mwe direct-ini tukwambiriria na kuria gwa ni ngwaria akirwo nawe ndukwaria nake mundu ungi nake muhunjia ungi hau agikuya rwimbo na nitukoretwo tukiaririria ndeto icio ni muno ateti magioka ringi kwariria na muheshimiwa kijana msafi ni akoretwo agiciaririria muno we woni waku wari uriku ni ukuona ta muheshimiwa Moses Kuria akiagirwo ni gukorwo akiheoka nyarie kana ndumiriri yake ndiki yake makireka makikeigue gwiciria andu a Murang'a ni makoretwo bagifuata show ino itu muno mundu gwitwo DBB na Chimamoto tondu ni mukuririkana tukiambiriria show ta mweri muthiru toigiria atiriri thini wa gitaru kia Mount Kenya tukiuga maheni ma William Ruto tutikumagura hindi ingi na tukihandu itumuka na tukimera atiriri mundu wothe uri ukaga ehumbite gathuti aimite State House atumetwo ni William Ruto guka kwaria maheni kuri andu aitu mundu ucio ndagathikiririo ni taugirio uguo tucoka tukiuga atiriri angikorwo mundu ni mumbunge ri na ndararia kuria bunge kuria arihitwo ni Wanjikwa mwaragiriria gataithika ri arageta gukira maundu magathuka na Wanjikwa gathii na mbere na guthinika ri mundu ucio oka mathiko-ini ri
arakeneo platform ya mathiko ahitukia watho uriku mundu ucio kanitha-ini ndabatie guthikiririo so ni no njuge atiriri mundu witwa Chimamoto andu a Murang'a ni maratukenirie muno to ni kuo nyumite gwitu ni kuria wodi ya Kakuzi tondu mundu witwa Moses Kuria ri araheanaga matuhu na matuhu ma mbere araheanire ni wega njuge na njira andu itu matoni andu itu ndagwe ndikamute ararugamire kuria Murang'a araiga atiriri ati mubunge wothe wacagurire yes kana wacagurire no hindi ya finance bill na hindi ya kuingata Rigathi wa Gachagua ri ati ni democracy mubunge ucio wathurire no kana yes ri ni haki yake kidemokrasia abatie kurugama na murugamo uria we mwenyewe kwenda ndirenda go correct Moses Kuria na ndimwire njohi ti njega gutire democracy ikoragwo na mubunge uthuritwo ni muingi ya guthii gucagura no kana yes kuria bunge power ikoragwo na mubunge ri andu a Murang'a muthikiririe na andu a bururi wa Gema ri power ikoragwo na mubunge ri ikoragwo a donated power ni power ya Wanjiku mubunge akaneyo uguo mubunge athie kuria parliament athie ku represent mundu witagwo Wanjiku wa mucagurire koguo yes ya mubunge ri ibatie kumana na Wanjiku uria arenda no ya mubunge ri ibatie kumana na Wanjiku uria arenda public participation ile yekiro na muria irari ya finance bill ri Wanjiku gire ndekumienda ikane turahenania public participation ile yekiro ya kuingata Rigathi wa Gachagua ri Wanjiku gire ndekumienda ni makana maheni angikorwo Wanjiku acagurite no finance bill no horo wa impeachment acagurite no ri yes mubunge uyu athi kumiruta bunge athi kumiruta we mwenyewe etau koguo njuge Moses Kuria ni wahitirie muno ni kumiciria andu a Murang'a no andu a Murang'a ni oge matingigura maheni na njuge atiriri mundu o uria twarikaniire kariko no kare guti undu cenjetie mubunge wacagurire yes thini wa finance bill mubunge wacagurire yes impeachment ya Gachagua ainuke mundu ucio ndakarekwo arie handu Mount Kenya tondu ni wakararirie andu aria makwandikite ugithi kwi represent we na nda yaku ndwathire ku represent andu amagutumite wira uroka kumararia mathiko-ini niki uroka kumararia kanitha-ini umere atia so Moses Kuria ndarabatie kwaria ni arekire wega biu ni kugiririo no na thaa ici ona oka Kiambu na kwende kwaria mwaki urambiriirie Embu uroka urahurutirwo kuria Murang'a riu Kiambu riu guku niko tukurehe kirimbi kiria kinene muno gutire mubunge wacagurire yes finance bill na impeachment ukwaria guku Mount Kenya atuwezi kubali upuzi no riu ona makiaga kwaria muheci urio hau ri nginya gugithomerwo ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi ndumiriri riu reke ndimwira riu undu mutoi na ni njaragia mani nimwe ndigetigagira gutire ndumiriri ya Masaka iraheanitwo ni mundu to Professor Kindiki iyo ni mikora iria ya William Ruto irathie gaikara mukawa-ini Murang'a tauni ikoya karamu na bairu haraka ikandika condolences gutwaria family na gutire kindu matwarite mucio ucio gutire kindu mateithĩtie nakio family iyo no mathie maikara mukawa-ini makinywa cai ri maiga atiri niguo tuthie kuria tweheithie gitio ri makandika condolences ya mundu to Professor Kindiki mathie magathome haria murathi guthomera andu family condolences eriokio ri okuite kana mateithie na andu mahagire riko marugura ciana ciatigwo hau kana mateithie na andu no betu Maina akoruga akiuga ati mundu kigene ta president ni atumanite na shilingi milioni 1 na Kindiki milioni 1 na ni beti Maina wanengerirwo gutire mbeca iratumanitwo na andu ni matigio rimu tondu wa riri mundu ucio tone athikirwo mheshimiwa ucio ri ni ndu marutite musumari ni andu matangitarika marutite musumari wa kuwa Masaka ni horo ama musumari andu ucio ni atangathirwo ndiratangathwo unduire wa Ugikuyu ri tutitangatha musumari utwaraga kiria wina kio ni tondu wa ngwataniro yaku na family iyo uhoro waku gateng'eni na ruta milioni icio ni kakara utikiruta kiu athikiriria andu a Murang'a utikiruta kiu imo ni maheni ma beti na mutigetikire kugura maheni nikio twa niguo tumere horo wa ma kwani watatufanyia nini na hi ndrona ta andu a kanitha mangiragitikire at least makiigwe ni kiria ki ndumiriri-ini kaira makimiriganite nayo ndumiriri ya Masaka iriokie mukui ingiateithirie naki na ni wega mbahithe we njira rwitu atiriri na gabuku gaka niko rutu guthoma going forward gutire muteti aroka kuneo airtime ya ithaa rimwe kana ndagika 30 mathiko-ini we ni father we no preside over the burial araheo ithaa rimwe andu maikare o mamuthikiriirie akiaria wana na maheni athikirio ni tondu wake ndungitara andu a Murang'a ithaa rimwe hau mahengano cia marimo cia thie ciikurukire cia kuire cia heire na andu acio ni andu erutiri wira ni andu mathi gutua macani andu mathi gutua kawa na gwika maundu maria bangi na magikamaga going forward gutiri horo wa kanitha-ini kana Masaka kana mathigo kana ku ati muteti aoka kana ithaa rimwe hau aria maheni hakuna kitu kama hiyo njuri atiriri na ni wogo okay acio ni aria maybe magipiganaga na uhoro wigie Gachagua hi angikorwo ni Gachagua rakire ku na akiheo kanya ri hau ni hega Gachagua ri tono akiuria kiega ri Gachagua niwe muthamaki wa bururi wa Gema na uteti wake ndukoretwo na mwiyonanio na ndukoretwo na maheni nwanyita na nä må iguinyo Gachagua nä arä gä tä o ona kå rä athiä kanitha-inä arathie akarugama akera mbunge atä rä mwä tä kä re må tikarie gå kanitha-inä
mwitikiranie ngeithanie inyu murugame tu muoneke ni andu muikare thi twathi kwanja ni tuguthi kwariria siasa rigathi na batoni yake ni makoretwo makiraga gwika siasa kanitha-ini no mikono ya William Ruto ri marenda moka na mbia na makonia athi haria mathiko-ini kana kanitha-ini ri aneo mathaa Amerika na aneo ithaa rimwe areria ndu kuutada kumabatithia kimahonithokithagia na mundu ucio kura abatie gutwariria kure Nairobi kure bunge ya bururi ri arathie akahangira nda yake aroka kwariria andu ameke atia andu ahutu uramateithia naki andu mabataire kuhitukurio matho mako mateithia andu amateithia ri uroka kumaririo meke atia so ni njira andu Murang'a murekire wega na hau auo murekire andu a Kiambu na ithine tukwerera gutire mukorono umwe wa siasa ukwaria Kiambu mathiko-ini kana kanitha-ini kuhenia andu tutigwitikira Mheshimiwa KK we ndukuona mundu taru ona no hari ona handu hangi mumemerekia ungira ikoretwo akiuga ati umenya ni right ya mubunge gukiruta wira constituency na uguo abunge maroingira makwa makiingira constituency akwa we ni uraregana muno na muingi nduraheo kanya yani matindona kari kanya maraimwo nginya ga gukiruta wira ta Beti Maina we korete ndagike engage na muingi we ni ona kama batie guthikiririo na makiheo kanya makioneke niki mangigika na at the same time o aikaria no marauga matirarutirwo wira reke njambe njuge atiriri mubunge athuragwo a represent andu no abunge aria mekuo ni endia ruriri na haria mekire uguo noho matiganire na Wanjiku tondu ngioka wire Wanjiku ati ndaheo mbeca nyingatengania ati niguo hote gukurutira wira ucio tiguo undu uria werite Wanjiku urenda guthi kumwikira koguo abunge aria mekuo kiria mekite na mahitia maria maratuma andu matika mahiukie muno kuria ground ni gukorwo matiramathikiria hindi iria andu mamerire mutikauge yes he finance bill ni maregire guthikiriria andu acio turoka turona horo nginya wa Adani andu acio nio marakumagia Adani marerwo Adani ni mukora magiuka makirwo ni murata wakwa gwitwo Muriu MP akimera mundu ni mukora aiyete Australia kaiya mabururi maingi muno tigai kumwitikira makihura mubunge ucio muno wa kuria Gatanga makimuhura haro nene muno no riria Adani yo ratwikire ni herio ni president nio mokirite muno kuria bunge na hinya munene muno makihuraga he makiugaga igwe na hindi yo nio mara kumanisha andu amatiathire hari atia bunge a andu tia bunge ya andu aria mamathurire ni bunge ya William Ruto acio makoragwo mari bunge a William Ruto no ko ni bunge a ku represent andu aria mamathurire ri mangiamba guka kuri andu makamathikiriria na nikio rona andu aguku ni arakaru muno tondu ona riria njamba itu iria iraruagira gikuyu na iria irarugamire na ma na ndamuthikiririe wega muno Sadi akiaria akiuga undu umwe watumire mambie kuhitania na mundu gwitwo William Ruto undu wa mbere wari wa nyamwiro gwitwo finance bill akimuretiga kuhinyiriria Wanjiku na taxation maya tiga kuhinyiriria Wanjiku thikiriria Wanjiku ni ne thia ground ndigwo Wanjiku uri arauga na ni manjirie kuhitania kuma hau makihitanirio horo wa Adani na mundu gwitwo Gachagua ni aretikirie kwaria na arauga maya nimo maundu maria matumire njikatwo kwa Ruto tondu ndenda riri kaira tuthiete na mbere hau uri ndenda tuingire uhoro wigie Gachagua bado tondu turi o kanitha-ini ni turonire Gachagua nake ni araingirie kanitha-ini na akiaria uhoro wigie go form party maundu ma January na maundu macio mothe nao bado ari o kanitha-ini no nake ona kwanja Gachagua ni ingirite ru kanitha-ini muno kwanza ona kaingi declarations yake na mayario yake mingi iri kanitha-ini na nginya akiuga maundu ma gibanga akiuga ni gubanga araiga ni ndiraraniria na tongoria kanitha yes the same njira ya huthirirwo ni Ruto kuhuthira kanitha kugeria kugucia andu a kanitha Mheshimiwa kijana Msafi ndrona to tugoka ninge kwirira twetikie Gachagua ekiria kanitha-ini utire ndi tukeria tondu nyambe go correct Gachagua hatire handu aragwetire ni akwambia kiama kanitha-ini icio ni ciugo ciaku ona ngethi woe video mithikerie yothe gutire handu na kanua gake araigire ati ni makwambia kiama next year ndeto icio ni aracinie rukomo no muno ni araiga ni maraniria na atongoria kanitha araigire ni marani na atongoria kanitha ahuria biacara maheane mwerekera na professionals maheane mwerekera uguo niguo araigire na njuge atiriri there is no any confusion tutingihota gu confuse rigathe wa Gachagua na mikora iri ingi tondu kindu kia mbere ri gutire mundu to etiga uri rokire Kenya iratiriri araigatirwo thirikari ya William Ruto tondu wa kwaria kihoto na gutetera muingi ucio ni mundu ma matumire ikionja na agikorwo araikirio nja na aramenwo na arathinekanio nondu wa gutetera muingi na kwaria kihoto ri mundu ucio niwe turakienda ucio niwe mwego ucio niwe tungihoka aya maramuingata no tondu wa kwaria mari aya maramuingata ni tondu wa guthikiriria muingi uria wa muthurire ri tungihota kumehoka atia tungihota kumathikiriria atia na niko ndaiga atiriri
akorwo kwĩ mũndũ tũbatiĩ gũtegera gũtũ kwa ihinda rĩrĩ tũta bũrũri wa gema nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩwe weyonanĩtie no atuĩke kagondu ka igongona ini nĩ case atĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete mbeca aina chance ya gũcagũra mbia ere William Ruto wekene kĩrĩa ũraneo tũhĩtũkia ndani na twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na andũ makĩmomorerwo aina chance ĩyo no aregire mbeca na akĩrega itĩ na akĩrega mĩgeka mĩtune na akĩrega mũnene wothe akiuga okorwo mũtigwĩkĩra Wanjikũ kĩhoto niĩ gũtirĩ tũrĩrĩa nĩ aranyũka tũrĩiguithania so mũndũ wĩheanĩte nĩ tondũ wa mũingĩ rĩ mũndũ ũcio tũngĩkĩgĩa na nganja nake nĩ tondũ wa kĩ no mheshimiwa nyambe ngũrenge hanini rĩ rĩu Gachagua rĩu ndakĩrĩ thirikari-inĩ na hakĩrĩ na arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ya Kindiki ndũkona nĩ tũbatiĩ kũmetĩkĩra nĩgetha tũkĩrutĩrwo wĩra kana tũgũkiuga ningĩ tũgũikara rĩu nginya 27 tũtekũhe atongoria aitũ kanya ga gũtũrutĩra wĩra gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo mathiko-inĩ na nĩ wega mũingĩ athikĩrĩrie gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo mathiko-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo kanitha-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo macakaya-inĩ wĩra ũrutagĩrwo mbunge kana obici mũmbunge ndarabatara gũka kanitha heo mathaa merĩ gũtukĩte nĩ aruta wĩra ndarabatara gũka macakaya heo ithaa rĩmwe athikĩrĩrio tarĩ wo kuĩrĩirwo kana tarĩ wo ũrathikwo atĩ nĩguo gũtuĩke nĩ aruta wĩra mũmbunge wothe ũcagũrĩtwo nĩ arĩ kamĩtĩ ya CDF ĩrĩa wĩra wao nĩ gũthiĩ ground na gwĩka public participation makamenya mũingĩ wa gĩcigo kĩnarĩ nĩ maũndũ marĩkũ maigĩte priority marabatara mekwo nĩ CDF tikana wanyita mũmbunge wĩra wake nĩ very simple oversight representation kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly na tondũ andũ nĩ matũgarũrũkire rĩ na nĩ moni hĩndĩ ya finance bill mũingĩ ũraiga ndũkwenda finance bill ambunge anyu magathi makamĩhĩtũkia William Ruto athia amĩgũithia rĩ ambunge anyu makahũra hĩ tikana wanyita so mariganĩrwo nĩ wĩra wao wa kũrepresent mũingĩ na gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight magathi magatonya mũhuko wa William Ruto rĩu acio nĩ orenda tũhe time ya mathaa merĩ tũmathikĩrĩrio rĩmwe macaka-inĩ kana mathiko-inĩ nĩguo gũtuĩke maruta wĩra ũrutagĩrwo obici gũtirĩ ũrutagĩrwo gũkũ street-inĩ andũ makĩũraga makiuga ambu magĩka maũndũ marĩa mangĩ mareka makĩrumanaga okorwo mũmbunge ndakĩruta wĩra obici na parliament rĩ ndakaruta wĩra macaka-inĩ nĩ aikare haya okay ni sawa reke tũgĩthiĩ na mbere tondũ maũndũ maya tũgĩkiuga ona tũngĩtinda tũkĩarĩrĩria tũtingĩrĩkia ningĩ nĩ kũragĩkiumĩrie anga Mũrang'a weekend ĩyo nĩ gwagĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno kũrarĩ na igongona rĩrarĩ kuo rĩa thayũ rĩrĩa rĩragĩkoragwo rĩgĩtabanio nĩ mũndũ ũĩkaine ta Martin Janet harĩa marakĩrĩ na aini angĩ kĩũria kĩa mbere kaire ona twarĩtie maũndũ maingĩ bũrũri ũyũ kwĩna thayũ twambĩrĩrie na mheshimiwa KK bũrũri ũyũ kwĩna thayũ bũrũri ũyũ wĩna thayũ ona tũikarĩte nĩ ũrona ũrĩa hena thayũ mũingĩ ndũkuona kahe bata wa gũbanga magongona ta macio ma thayũ he bata wa igongona rĩa thayũ ndirona hena bata wa igongona rĩa thayũ tondũ gũtirĩ kũndũ njugĩte gũtarĩ na thayũ na thayũ nĩ ũhunjagio kanitha-inĩ kanitha nĩ kuo thayũ wambagia nĩ wambagia mĩciĩ ũgathiĩ ũthiĩte kanitha-inĩ na tũtigwĩte kũndũ kwĩna ngũĩ kwaca gũkũ gwitũ Mount Kenya nĩ tũhorerete mũno ona rĩrĩa maratũrakarĩria ngoro mũno mareheria Gachagua tũtinana kana tũtineka ũndũ mũũru tũmetereire o harĩa mbaroti-inĩ kwoguo magongona maya marekwo nĩ andũ aya marauga atĩ nĩ aini aya maragira utongoria wa bũrũri makawagira gĩtĩo ukona mũndũ nĩ araumĩra mbere ya andũ akaria ciugo njũru mũno macio ti magongona ma thayũ tondũ mũndũ waragia thayũ nĩ mũndũ wĩnyihagia na mũndũ ũcio niĩ harĩ niĩ gwĩtĩkania na niĩ okorwo nĩma nĩ mũndũ wa kũhunjia thayũ ndingĩraunire aumĩra makamera-inĩ anjie kwaria ũru akĩrumaga mũtongoria witũ wa gũkũgema okorwo nĩ mũndũ waragia ma na nĩ mũndũ ũraria ũhoro wa thayũ angĩrarũgamire na thayũ wake na kĩndũ gĩa kerĩ andũ acio nĩ andũ ahũtu ũcio nĩ mũndũ ũhũtĩte na mbeca ũmenyerete gũtũmĩra andũ na gũtũmĩra thirikari kũiya mbeca agoka akamehenia niĩ tondũ nĩ nyinaga hĩndĩ na andũ mabuatĩte na no thiĩ ndĩmere kaũndũ gaka tũgerie tũrehe ũndũ andũ makwanjia gwĩtĩkĩra maũndũ rĩ nĩguo tũhote kũrehe Kindiki Kinyita ciugo iria ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Ngaruya Junior agĩciaria nĩ ndĩretigania na ciugo icio andũ aya nĩ gũtũmĩra nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo moke gũkũ manjie kweheria rĩtwa rĩa Rigathĩ wa Gachagua na nyamũ icio ciao cia thayũ gũkũ gwitũ bũrũri witũ wa Kenya wĩna thayũ na tũtirabatara maũndũ ma kũrehererwo nĩ andũ a kũrĩhwo marehage icanjama okorwo nĩ andũ a thayũ mangĩikarire thĩ na mũtongoria ũcio mamũhe gĩtĩo mareke ageithie andũ tondũ ndarĩ ageithanie ndaiguire makiuga atĩ endaga kũrumana we tondũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa ciothe anaria wanaigua arumanĩte nĩ arumanĩte hĩndĩ ya Uhuru iyo nĩ hĩndĩ ya Uhuru tũtirĩ hĩndĩ ya campaign wanyita no wakĩũria kana hĩndĩ ndaigua na ndiragĩkiuga rĩrĩa ndoria mũnyinyi wa bũrũri ona thaici nowe mũnini wa bũrũri ti Kindiki tondũ ithuĩ ũrĩa twathurire rĩ niwe tũngiuga nĩ mũnini wa bũrũri ũcio ogwĩtwo Kindiki rĩ Kindiki nĩ mũnini wa William Ruto ũcio nĩ wa gwĩka maũndũ ma William Ruto tu wa gwĩka maũndũ ma andũ a Kenya mũndũ ũrĩa tũngĩka maũndũ ma andũ a Kenya nĩ Gachagua na nginya nĩ araugire wega arauga Ruto akũragĩra andũ maitho ũguo nginya cabinet ĩrĩa yothe ararĩ nayo
irathia gwe Gachagua kumwira he undu ndirenda gukwira hai uthi wire munene tondu ni maramwitigira matigagitunywo mawira kumanisha mundu uria twi nake hari iguru ni dictator na ni mundu uratwara bururi na njira itari njagiriru na niguo Gachagua oka kuria ri ageriginya kuonia inia ya ati inywe ni ithu tungitumira kurehe ruriri hamwe na nikio athire akigeithia muini ucio gwetwo DK akimugeithia tondu muini wa naina nyimbo cia kurehe ruriri hamwe ni ona Martin Janet ndinde igwinite rwimbo na rumwe rwa kurehe ruriri hamwe no ngwiciria ina nyimbo cia Ngai ni nyimbo cia matuine aina nyimbo cia matuine na ngwiciria kuringana na nie ri mundu nie by the uria ndimui nie aria ndamumenyeire ndiamumenyeire nyimbo-ini nie ni story ndacamanitie nayo ngeigua mundu uratunya mutumia wake TV gwake maundu maria njiguite make ni maria moru maige na mundu ta ucio na ndiauga ni mundu ungirehe thayu tondu oko gwake kwenyewe ni aremirwo kurehe thayu ri ati andu ake akake maumagira TV-ini kumwanika na kwaria ciugo citari njega ri ucio ni mundu ungiaririria ruriri amere ni ararehe thayu ndambe athie atware thayu gwake ageba atware thayu gwake ri ucio no njitikanie ni mundu ungirehe thayu nginya bururi-ini na nginya gema no ucio ti mundu ona agirire guthikiririo ni mundu tondu kuringana na nie ngibuga riria ndamuonire kuria ri akibicana na atongoria ri nie ndonire tari ona ndiugaga akorirwo manyua njohi ona ndonire tari mundu wagucitie bangi Martin Janet kuria haya muthenya ucio ucio na ngia maitho make uguo makanaga ri ungithiete uhorie generator riria andu marathikiriria rwimbo ucio ti mundu wari na mutwe mwega kuringana na nie na mawoni makwa na ndamurora wega kinya riria arekire interview arekire hau TV-ini imwe ndironire akiaria maundu moru muno magucambithia munene witu makwariria munene witu na njira njuru muno akiuga hoyo muhera na reke njiri andu a Murang'a mundu ucio okoni arenda gwitikia andu a Murang'a ni arakaru ni atware igongona ringi riu riake ria thayu tondu nginya riria tondu ndari kuu nie ni ndari kuu by the way ni ndonire nginya atumia makienda kuruta kiria nguo ciao maugiririe wa Janet ucio ona tigorire mari haku nginya kumucindira ngari ta njira atiriri oko ni gwakinyite nginya hau ri mundu ucio ni mundu wa thayu ucio ti mundu wa thayu mheshimiwa ugukurikirio hau tuthie kijana msafi ndukuona uguo ate gwatuika mucemanio wari na thayu muike muno no ria mundu kikene ta Gachagua Rigathi wa Gachagua makingiria na batoni yake na musafara wake ri niguo thayu wathirire wa igongona ri mheshimiwa tatutariria atiriri ndukuona mundu kikene ta Gachagua niwe wagithire guthukia thayu mucemanio-ini wa thayu na igongona riu we wari onirie atia from the start to the end mundu raiga Gachagua athire guthukia thayu ri iyo ni thate ya bururi na no wega njuge atiriri andu matige maheni ugwituruma ndaigo gutonda ari kuu na ndeyoneire maundu mothe maria magithia na mbere na njira Martin na atige guthukiria kuri no githomo handu ha kuhenania na kiremba ri akamba akaruta agekira muhuko akahenania arikia kuhenania riu akaruta muhuko agaicokia mutwe no wahoririe macini kuria ria Rigathi okire na hena clip rathie viral Martin ni atangathire akiuga atiriri igongona ri tureka riria thayu ni sawa ona gutikire mundu thuire thayu no akiuga mundu wothe ugukona ko ni mutetiri bata ni gukana thayu ri ithu ni tukumunekanya kindu tutekwenda ni bara na irumi uguo niguo Martin augire na ria mambire igongona makiambia gukina ri Rigathi wa Gachagua agiuka na gutire mundu tamia Rigathi wa Gachagua niwe muthamaki wa gema kwa ihinda riri no ukire na atongoria ria thaici turakiuga niyo mathaga maitu tondu niyo makionekete kurugama na Wanjiku na makaraga kugurwo mbeca na William Ruto ria maingirie kiwanja-ini ri mundu gwitwo Martin Janet athire akihoria generator microphone agikira muhuko na akiambia guikia moko aragiria Rigathi wa Gachagua agaikagia moko tari kihigia kiarariria na no agajira Martin atiriri by the way ona angikorwo ndungi ni Rigathi wa Gachagua gitio ta muthamaki wa gema niwe gomuhe gitio tondu ena miaka ta ya thoguo ucio no umwite baba ena iheci ya rika riaku by the way ena iheci ya rika riaku iheci na mbeca nginya gukira so unongiaga undu ungitumwo mune gitio okorwo wewe wa Kindiki no urasupport kana wa William Ruto ri ni wega uhe Rigathi wa Gachagua tondu ucio ni muthuri wa rika ta ria thoguo no umwitire baba ni twaconokire muno tuikarite hau twiroreire mundu munini ta Martin akiareria Rigathi wa Gachagua agaikagia moko kuu agitindikanaga na bodyguard akimwiraga ati guku ndukwaria ati guku ndukwaria guku ndukwaria orio niki kiratuma igwe guo kaiga ati gongona riari riake no wabangite no wetete andu andu a Murang'a Martin amakoro ha gutire mundu wake athondekete akerehera kuu uguo acio ni andu a Murang'a na maimirite ni kwendera kwao na korwo Martin ni mundu uthomete o hanini tu o gathomo kanini kerekeragwo gwa kuhota
at least guthoma kindu gitagwo emotional intelligence ni angionire riria Rigathi aingirire ri andu kiwanja magitire kwamburuka na gikeno gikingiha muno makiria ona rwimbo rukiana ta rwaga cama riu Rigathi no wage cama kuri andu at least ni angihotire guthoma uguo na angikorwo no mundu tu wina mutwe mwega na meciria mega ri angiahire Rigathi wa Gachagua onoko ni ndagika 10 arugame hau ageithanie acoke athie na mbere na musafara wake kuri athiaga tondu agithia mucemanio ungi ona ni kuhitukire kiria atia ahitukire mundu gwitwa Martin mwire atiriri ona be kurengere we hau ndukuona waiga ati Gachagua aingirire gukigia riri ungi gugicenjia piu akingiria agithukia mucemanio wene andu ni matirio hinga gutire mucemanio wathukirio andu ni kuina mainaga riria Gachagua aingirire ri mambirie kuga ngemi gikeno riu na gikingiha muno makiria ndikano anyita magikena muno ni kuona mundu muthamaki wone okana ni mari na expectations riu to muthamaki ni ayuka no nginya atwaririe igongona riagagaire ni undu wa Martin wathukire igongona na athukire igongona ni tondu wa kuhoria generator agikira microphone muhuko akiambia kwariria Rigathi tari muruwe andu makiigua marakara muno tondu gutiri hindi unginyarara mundu uthuritwo na kura milioni 7 na we nduthuritwo nginya niki gutiri na kiona kimwe guthurite uyu uraikiria moko ha atari mundu arikaria kuri athuritwo ni andu milioni 7.2 aria mamuthurite ikarwa nyita na reke inde mwera ona angikora Rigathi ni maramu impeachire ri ni wega mamenye ti muingi uramu impeachire andu aria mathuria Rigathi wa Gachagua andu milioni 7.2 ri noe mathurite nginya umuthi uyu ikarwa nyita uguo anakorwo ni aramunyarara ri ahe andu gitio aria mamuthurire na andu amathuria Rigathi ni ocio maina kiwanja ni ocio marugaruga ku ni ocio maiguire biu gikeno kio ni kiingi haria monie mundu wao oka ikanwa nyita so gutire handu thao mundu athukirie thao ni Martin ajira Martin by the way na ndi mwira maita maingi nyue nduna guku gicagire maita maingi ngui ni hitha na karunyeki igeciria ndireka atia igeciria ndironeka ikanwa nyita he mundu wihithite thutha wa Martin no ru Martin arecia tutireka tutiramenya gutire thayo urabatara Murang'a andu Murang'a mena thayo by the way kira kiramathenia ri ni mawatho ma ungoma mahitukio kwa William Ruto na mikora yake kidigo kiramathenia iria riao macani mao na biashara cio ciramathenia Murang'a taguo Meru Tharaka Nyeri na Laikipia na Nyandarua marathirio ni maundu maria mikora William Ruto reka kuria Nairobi guti andu magite thayo kamurungano gaka marageria kwikithia tondu makenetwo mbeca na mahetwo mbeca na makunia na ni bia cia Kenya ri mathie magikithagia tu concert ati twa thayo ri marageria guthondekera mundu gwitwo Professor Kindiki Gacira niguo haria minyamino yao iguthie hana ta yanyita thinga ri andu ta merigwo muno maingira kigoco-ini ri Kindiki okiarugamio njire andu aitu William Ruto atuhenirie na Bible Martin wa Janet atuhenirie na kiremba na nyimbo wanyita aratuhenirie na kiremba na nyimbo amoinithie kuu mwambie guthioma kuu akimwitagira andu mena kanjo cia buru ati mamuhunjirie muhunjeirio ri mukona William Ruto acomoka ndayacini no urenda kurehwo ni mundu witwa Martin wa Janet andu itu mutigetikire na njoke ndimwire kaundu kangi mutoi Ngaruya nerekirega muno muthenya wa ira to ni atumburirie thiri andu ani marihitwo milioni 7 wika minyamo ino njire andu aitu a bururi wa Gema njogu ndithikagwo na mugongo kundu gwothe Martin ekurehe iundu icio ciake ati ni thayo areka mukamba kumwira amuthece kindu mutikaimage kiwanja kiu mutena mundu ngiri tondu aikone akihetwo milioni 7 ri uria twerio ni Ngaruya ri niguo Kenya muicio ri andu amaroka kumukurugaruga au makiugithagio ruka andu matikirihwo nao so mundu wothe uri thia menyamo ya Martin Janet ndukainuka gotena ngiri yaku mundu ucio ni murihe oke amwikithie wa bebe hau niguo mweriganirwo hau mwambie guthiomerwo ri mukona William Ruto arugama umena Kindiki mamwarerie na ithu tutiretikira Mheshimiwa no nyambe nguria atiriri niki gitumi gia muoneka hena mundu wi behind Martin wa Janet no ngorora Martin wa Janet we ari number 1 supporter ya mundu kene ta Uhuru Muigai wa Kenyatta na gutire handu anyitaga William Ruto mbaru kungituika ati ateru ningi ni murona tari thirikari rage sponsor magongona macio na no akiona tare mamenyitagira ta Ngaruya Junior one makirekanirio the matirageteithia matiragenyitirirwo yakuria mundu muhutu gutire mundu atangeta baba Martin ne besa hetwo na guti uratangika ciagete kuheo Ngaruya niki na no wage supporter thirikari tingeneo Ngaruya tondu Ngaruya mwena wa Rigathi na thirikari ya Ngaruya nende athire mwena wa Rigathi Ngaruya atoire mwena wa thirikari na Ngaruya ndani nete wiki igiri riu royote yake tondu ndikire mwena wa thirikari ri ndangetura stoika magongona maya ma thayo augire ni aheirwo marua magongona maya matihende manjia ma thayo ni makoretwo magithie nginya caravan mari kuo makwendia mundu gwitwo Raila na o mikororo ino nyitanite ri no yanyitanite urikana biu mundu gwitwo Ngaruya mena Muigai no matathia caravan icio cia ungoma cia kwendia Raila o mikoro yo no coka riu ni yanyitana ringi yaheo mbeca ni William Ruto na makunia ni bia cia Kenya mambia guthie ningi ati ni thayo maretha ndirakuria atiriri we he mutumia ona umwe wigwite ndena thayo kuria Murang'a
ati arabatara Martin wa Janet athia kamuthiomera niguo age na thayu Ndĩ no cia gũthiĩ gũkĩhe andũ mwĩhoko nĩ maica makiumĩra. thiri andu matirabatara kũrĩo mwĩhoko mabatara gwĩkĩrwo maũndũ na kainde mwĩre by the way na indo icio nicio cirathukia bũrũri ndĩramwĩria ndĩramwĩra bũrũri ũyũ ndĩrabatara maũndũ ma wana ndĩrabatara maũndũ ma kuga atĩ anga tũthiĩ tũkaine anga tũkahoe tũthondeke thayũ ndĩramwĩra bũrũri ũyũ ũrabatara atongoria mathurio meke maũndũ ma mabatiĩ nĩ gwĩka kũringana na kĩhoto Wanjikũ nĩ okĩrie na agĩthura atongoria agĩcoka akĩmarũmĩrĩra igoti rĩake Wanjikũ arabatara gwĩkĩrwo maũndũ ndĩrabatara drama icio na abracadabra atĩ anga ũraderia Wanjikũ mwĩhoko nĩguo kũrĩa nĩguo kwagĩra ciana hwaĩ-inĩ matherũkĩrio marĩe Koguo Wanjikũ ndĩrabatara atĩ ũguo Gachagua atĩ kumĩrĩra mũcemanio wene ũguo atĩ naheo handũ arie. Gachagua nĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Gema na ona thaa icio na haha ona nĩ abatie gũka tondũ twaugire handũ hothe hakĩra andũ igana rĩmwe Rigathĩ nĩ abatie gũka akamarĩria kana akahũrĩrwo thimũ nĩ arĩa me hau Mũndũ kwĩna ta Martin wa Janet nĩ aigire atĩrĩrĩ Gachagua katangĩbanga mũcemanio wake na ona akona hau nĩ ara make sense tondũ angĩeterera mũcemanio atĩa Martin wa Janet abange mũcemanio oke na moke maingĩrĩte stage-inĩ moke mathararie mũcemanio ũcio Martin arabangĩte rĩ aretĩte mũndũ wothe na nĩkĩo aratangathaga korwo ndarenda Rigathĩ wa Gachagua oke angĩrawĩkire gwake bedroom na mũtumia wake gũtirĩ mũndũ ũngĩrathire gwake mũciĩ akorwo ndũkwenda igongona rĩaku rĩtuĩke rĩa public rĩ ĩkĩra gwaku bedroom na mũtumia waku kana mwĩkĩre hanyu compound-inĩ na ũnengere andũ ũrenda moke invitation card gũtirĩ mũndũ ũkũngĩti crash gwaku no angĩkorwo nĩ ũgũtangathithia uge igongona rĩrĩa mũingĩ ũcoke ũrĩkĩre kĩwanja kĩa mũingĩ ũcoke wĩte mũingĩ no tũgũka tondũ weta andũ othe na Gachagua ti wa Uganda kana Tanzania nĩ Mũkenya no agĩtwara agĩthiĩ ambatĩte stage-inĩ nĩkĩ ndagĩikara gũkũ kwĩ mũingĩ to nginya ikare kwĩ mũingĩ tondũ Gachagua nĩ mũtongoria nĩwanyita nĩ mũtongoria na reke ndĩmwĩre by the way it's either mwĩtĩkĩre Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũthamaki wa Gema na nĩ athurĩtwo nĩ andũ milioni 7.2 tondũ mwaga gwĩtĩkĩra ũguo na mũmhe gĩtĩo gĩake nĩ mũkuona thĩna nĩ mũkũgira na rayani na njĩra Martin by the way ndagĩbanga mĩcemanio yake na njĩra Martin atĩ andũ a Mũrang'a tondũ chronic kabira ingĩ arekire kĩũndũ kĩu tũngĩraria ndeto ingĩ atĩ andũ a Mũrang'a atĩ matinathũkia kĩndũ gĩake matinahutia kĩndũ gĩake no kũmũgeithia tu mamũgeithangĩte social media abatie macokerie ngatho na njĩra Martin tiga kuga atĩ Rigathĩ akũherere ya Rigathĩ tu arika rĩaku athurĩtwo nĩ andũ milioni 1.2 we gũtirĩ mũndũ wa gũthuririo nao we nĩ ũbatie kũherera Rigathĩ no herere andũ a Mũrang'a no herere bũrũri wa Gema nĩ tondũ wa kwagĩra mũthamaki wao gĩtĩo mũthamaki mathurĩte na milioni 7.2 handĩ na kĩũria hihi tũngĩaga kũrora ũhoro ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Martin Janet in terms of politics tuge atĩrĩrĩ Martin Janet nĩ kũgitĩra aragitagĩra harĩa akĩrutaga mũtu nĩ tondũ nĩtũrakĩiguire Ngaruiya arakiugire atĩrĩrĩ manengerirwo milioni 7 na obvious arĩa marakĩmanengeria kũringana na Ngaruiya rĩ nĩ thirikari we ndona ona okorwo nowe Martin kwaria marĩ no kĩrore ũkĩitaga mũtu ũkĩonaga kwaria aya sawa no akĩrege gũita mũtui no rũkĩra tũtegwĩtĩkĩra na andũ rĩu handĩ ta chairman wa New Gema na nĩ njũĩ ndũ tũnĩ matũthikagĩrĩria nĩ sawa Martin ye wĩra nĩ akenio milioni 7 nĩ akĩrie no rĩu ndegũtirĩ na raia tũtigwĩtĩka ndegũtirĩ na raia we waneo milioni 7 rĩ ithuĩ tũtina thĩna Martin werĩa nĩ tũĩ wĩna ciana ũrarera we waheo milioni 7 werĩa no kũgiria raia yarĩrio nĩ mũthamaki wao rĩ rĩu hau ndũtobora ndũngĩhota gũturĩria raia mbia cia wire Ruto rĩa no tũtina thĩna ona wenda kũrĩa ciothe rĩa biũ tũtingĩigua thĩna gathuri rĩa biũ tũtingĩigua thĩna no kĩrĩa tũtegwĩtĩkĩra ndũngĩturĩria na raia we kura pesa no raia ndũngĩgiria kĩarĩrio nĩ atongoria ao arĩa magĩthurĩte ta we ndũgĩthurĩtwo nĩ mũndũ we ndũthurĩtwo nĩ mũndũ no ndũkora na mũndũ ta William Ruto no gũrakiuga no agĩpopin mĩcemanio-inĩ yo nake angĩkĩgirio kwaria nĩkĩ no nake nĩ agĩthurirwo bathe ndĩ na kĩũria angĩkorwo nĩ mũndũ ta Kindiki aragĩthire mũcemanio ũcio rĩ wĩna Martin angĩrahoririe sound ndangĩrahoririe sound tondũ nĩo makĩmũhete wĩra wanyita ndangĩrahoririe sound tondũ Kindiki rĩ mena William Ruto nĩo makĩhete mũndũ gwĩtwo Martin nĩo makĩmũhete wĩra ndangĩrahoririe sound mũndũ ũrabatara kanda karange kũu rĩ na onda nĩ irakenete tondũ augire Martin akiuga rĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua niwe kũratuĩka ndakarange kũndũ kũrĩkũ na korwo matirabangĩte ona thigari ciake rĩ matingĩkĩmwehereirie so nĩguo twaiga atĩrĩrĩ Martin we mbia rĩa no concert o yothe maya Ngai ũgũbanga publicly kwĩraia atongoria moke no nginya wĩtĩkĩre manĩria andũ ao wamagiria manĩria andũ ao rĩu we nĩ ũkuona thĩna tondũ mũcemanio no ũthia ũrĩthia basi ũgagĩtharara tondũ mũcemanio wa mũingĩ nĩ wa mũingĩ mũcemanio wa mũingĩ nĩ wa mũingĩ mũndũ kĩgetha mheshimiwa KK mũndũ kĩgetha ta Gachagua nĩ agĩthire kũu kwa Martin wa Janet na Martin nake nĩakiuga akiuga Gachagua ndetĩtwo na athire ku gate crash mũcemanio wene Gachagua we tondũ nĩwe wanakĩrĩ maũndũ ma intelligence mũno rĩ kana katarĩkĩte interrogations yake na gũthũthĩra intelligence yake akĩmenyekana kũu ndarendekana agĩtiga gũgĩthiĩ Martin wa Janet agĩrĩire gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ ngatho
tondu ona okite gwikira igongona riake riri tiga ni mwitio wa mwanake ucio ri igongona riu ringiari ithaka muno tondu ni ringionanirie gimatu nyumba imwe thina uria Martin wa Janet enaguo ni mundu ucio wi thutha wake mundu ucio ramunyita guoko akamunengera kanyamu akamuhenia ati oka na nyamu icio ciake anga cia caravan akerwo endie agenda ya thirikari tondu thirikari niwe bangite mucemanio uriku igatumira aini aria yatumirite hindi ya Uhuru magioka kwendia mundu gwitwo Raila guku ndingihura ini aria muno tondu onao ni gwetha maretha tondu matiragiuka hau bure ni mararihwo koguo na ni ukuona Martin wa Janet ari na kihoto gwika uguo nigetha akimenyerere wira wake ndari na kihoto tondu wa riri kiria giekire ri he maundu utangihota gu control ndukainamirire mundu muno Ruto ti ngai oko we nioi ni thirikari yo kimuhete wira he undu ungiuka wona woke wone undu uyu ri kiria ingika no ndi usupportire angiameheirio kahinda mageithanie matiokete haro kuu ona ngionanirie urumwe kiria ringi kingiahitanire hau no kamucara kangi akiurire na ona angiakiaririe na mundu gwitwo Rigathi nyangiarorirwo na maundu make marorwo no guka kurehe gicajama na kuonania tondu thirikari ino ya William Ruto kiria ikite muno ni irenda kuruithania nyumba itu muno ni urona marafuta mujaruo marafuta mugikuyu makariplace na mugikuyu no mafuta mujaruo maramu replace na Musomalia marenda nyumba ino itu irwe riu ni mararuithania ini utina kunyita hau ndirauga atiriri mafuta mugikuyu maramu replace na mugikuyu mara replace na mugikuyu mafuta mugikuyu makamu replace na mugikuyu makari riu taru tuge ni director wa Parastato ni meheria mugikuyu waringiarari wa Kirinyaga ni mahe wa Nyeri taru ona hena muguo rathi na mbere ugatuika CS ule twari nake wa health wetagwo Mutahi Kagwe no urenda kuheo gite kia interior ne nguririkane tuonete nyamu ire hari hako gikona ni wonete beti akiuga ni mararehe mundu wa Uhuru thirikari-ini na he muthenya twikarire na inyuĩ thingi mwira ni uria nyonete Uhuru ndari mwena muno kuringana na mawoni makwa Uhuru matiri hamwe na Gachagua Uhuru mwena uria wa interest ciake Uhuru ndacenjetie no uria ari hindi iria na maya ni mawoni makwa tondu Uhuru ario muhuko wao wa mundu gwitwo William Ruto no andu aingi matingiona ni ndirona uguo ndirona na maitho ma gisiasa tondu niki gigituma Uhuru oke mwena wa Ruto ni undu wa interest ya biashara ciake undu wa keri Uhuru ri he andu onanitie kana he kindu ekite gya kuonania ati mwena wa Ruto ni no njuge atiriri kuona na mawoni makwa uhoro wa Matiang'i gukathiri kuga ni enda kurani president uhoro ucio ndurehetwo ni mundu ungi urehetwo ni mundu gwitwo Uhuru Kenyatta na njiririku riu arehe ri marendo magayukanie gikuyu umenye kuri andu thaa ici maretekania na Uhuru Kenyatta na kuri andu maretekania na Rigathi wa Gachagua na andu acio matangiikara hamwe moke mahemwe matwire tondu nyumba itu turute wira twi hamwe Uhuru agioka na agenda yake auge nie ndira support mundu gwitwo Matiang'i nake tuge Gachagua ke auge ndira support mundu gwitwo Kalonzo wanyita umenye ni twagayukana tondu hena andu aria marefuata Uhuru na hena andu aria marafuata na ni kwagiriire uguo riu ndira ngwire uria riu harenda hathie tondu riu mundu gwitwo William Ruto ni atete ground ya Mount Kenya akona njira iria tu angitumira ni kugayukania Mount Kenya niguo Mount Kenya ndigakorwo powerful niguo akahota gucinda wega 2027 tondu akiri na Nyanza ena Mombatha ena kuu kungi niguo ndakuria atiriri ni kwagiriire uguo magayukane ati ringi Uhuru akiuga mwena uyu nake Gachagua akiuga mwena uyu matiagiriire kugayukanwo na hau niho mundu onekanaga mundu urarugama na ruriri na njira iria njagiriru na no wagirwo gukunja mutingo riu thaa ici ri mundu wagiriire riu gukunja mutingo ucio ri ingiuga mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni etikire tu kunanira njungwa na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mamenye uria nyumba itu ingirugama ituike kindu kimwe ona mangiakunanira njungwa ri mathikiririe muingi uraiga atia mathikiririe muingi mangithikiriria muingi uraiga ri ni megwika undu hanaine tondu muingi uraria giki muingi uraria kimwe so ako Uhuru ni guthikiriria muingi ri Gachagua thikiririe muingi ri hatire handu mekurwa no wona uria urahura ungi umenye hena umwe tarathikiriria muingi na turaigire bururi wa gya maitho ni tunyitanite na ni tugwikombora na turekombora kuma menyoro-ini ya William Ruto na thirikari yake ya ukoroni thirikari yake ya kunyarira andu itu thirikari yake ya gutunyarira gututesa na gutunina fiu na guturaga tondu akiturageire ciana thira andu itu atiriri oguo ndeigire ha muthenya ungi ba no turarwa ri turathie tuki highlightaga tukunia ni komererania na ngatinia na kuda gutumenia muthenya ungi ni turonire ambunge ara komererania ariku na tura highlight turamamenya na turakira
etiguo ndiramwira kwina hunjia aria megũkorwo makĩrĩa mbia cia William Ruto na makonia nĩguo metĩkĩre kũmwendia makanitha-inĩ acio megũkorwo marĩ ahunjia mwena-inĩ wa tũkonia na komerera rĩu ningĩ nĩtũka mwena wa aini andũ aitũ aini arĩa othe ũkuona magĩthiĩ Ruto ahithanĩtie nao amahũthagĩre kũrũra thĩinĩ wa Mount Kenya magĩtua atĩ nĩ thayũ marendia no marahũthwo nĩ William Ruto makaneo mbia cia mũingĩ nĩguo moke mendie njĩra ya William Ruto aini acio othe tũkũma profile ona megũkorwo me category ya tũkonia koguo hena atati tũkonia kwĩna hunjia tũkonia na ngĩrĩu nginya ona ini kwĩna ini tũkonia andũ aitũ no nginya maikare mehũgĩte na maikare mena ũcamba na nĩkĩo tũraigire atĩrĩrĩ ona mageria gũtũritũhĩria mbara ĩno Ngai wa maithe maitũ nĩ egũtũteithia na no tũrĩhotana meho kana matarĩ ho magũrũ kana mae kũgũrũ ĩno mbara ya kwĩhonokia kuma wathani-inĩ wa ũkoroni wa William Ruto no tũrĩtobara meho kana matarĩ ho kĩndũ tũtegwĩka tũtikũmongithia kĩreru gũtirĩ gakonia kana komerera kana ngati kana kunda ngũtũme ona ĩmwe ĩgũthikĩrĩrio na mũndũ wothe ũkwagĩra Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo mũndũ wothe ũkũmũnyararithia ũcio tũtigũkorwo twĩ hamwe nake twĩ ta rũrĩrĩ ona nyongerere tondũ tũugĩte ũco-inĩ ĩno ona 2027 tuge ateti acio nĩ moke na mbeca andũ nĩ marĩe no mamenye ũrĩa marenda na ningĩ aini nĩ ma approach na mbeca to tuge no wega makĩrĩe no makĩmenye nĩ atĩ rĩu korwo Martin wa Janet ararĩire billions icio mũgwanja rĩ na Gachagua oka amũhe ndagĩka 10 ageithanie rĩ kwĩ mũndũ ũngĩraria nĩ kũngĩ na thĩna o arumĩtwo bio social media nginya ngamũiguĩra tha to no mwana wa mũndũ onake o othe arumĩtwo nĩ angĩrumĩtwo ndangĩrumĩtwo no arachuzire kũrumwo na kũmenwo nĩ rũrĩrĩ oe mbeca so nĩ arĩa tũirũ tu arathondekeire Martin ona kũmenyerera loyalty tarĩ wekĩrĩ mwana umetwo nginya ũkĩmena ona tiga ũhoro na loyalty ndĩrona Martin ta ararũririe ũhoro wĩgiĩ maybe aini acio angĩ mahota kwaga mũtu maũndũ ta macio icio maheirwo nĩcio marĩte mĩaka 5 na kũrora loyalty kuma rĩrĩa twathuranire rĩ William Ruto nĩ aremeta State House he kĩndũ marĩa kia William Ruto kuma rĩrĩa twathuranire nĩ makuĩte marathiĩ njaga matarĩ nguo tondũ matirarĩa mbia cia William Ruto atĩ gũtuĩke icio marĩhagwo Sunday nĩcio mĩciĩ yao nĩcio cigũtũma mĩciĩ yao ciana cio iragĩthuria nĩ kũhũna nĩ atĩ ũratwĩra andũ nĩ metĩkire kũrũgama na mĩrũgamo yao na noguo tũraigire haha ona by the way nĩ amaragwo mĩtego-inĩ oro yo tondũ wa rĩrĩ kuma rĩrĩa William Ruto acagũrire ndarĩ ameta handũ akamahe onakĩ thaa ici nĩguo amenya bata amahũthĩre ngiri 25 aramahe nĩcio matũrĩte marĩte na ũrakiuga andũ mamenye kũrũgama na mũrũgamo wao na Martin wa Janet we arũgama na mũrũgamo wake mũrakenegena nĩ kĩrĩrĩa we arũgama na mũrũgamo wake we ndahana mũndũ ta Ngaruya Junior rĩrĩa we tu thimũ ĩmwe na kũheo 500 agacenjia hau nĩ correct aha na nĩ wega by the way ona andũ aitũ rĩu ici kana mũrũgamo no mwena ũrĩa mũgĩkonyue mũgĩkĩenda aca nĩ wega reke tugire rĩu ha kamera-inĩ by the way na andũ aitũ mũndũ ũkoretwo rĩu ũkĩruma Ngaruya Junior rĩu nginyanagia na hau rĩu mũtige kũruma Ngaruya Junior tondũ mũthenya ũrĩa Ngaruya Junior kire igongona kũrĩa oma kwaria ma I expectaga Moses Kuria a Professor Kindiki na William Ruto nĩo I expectaga mathiĩ kũndũ kũrĩa na ametereire mathiĩ rĩ a Kalonzo makĩyumĩria andũ a mũng'ethanĩro meyumĩria mokire njukua-inĩ o ũguo mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arokire njukua-inĩ Ngaruya ndetĩte Kalonzo ndetĩte Waititũ ndametĩte ona hana Eugene Wamalwa mokire ndaci-inĩ o ũguo Rigathĩ arokire ndaci-inĩ moka rĩ Ngaruya ekire ta mũndũrũme ekire ta mũthuri ta mũndũ wa tirisi ũthiĩte thukuru ũkamenya maũndũ no ti ng'aragu tondũ ndamenya horera rĩu nĩ twokire kũmenya ma nwanyita amaheire kanya andũ acio makĩaria amahe kanya marĩkia kwaria rĩ hau noho nake Rigathĩ acokire agĩikara nake akĩhũra thimũ akĩra Ngaruya nĩ ndona igongona rĩaku nĩ rĩagĩra na ndĩngwendaga gũka no ndaremwo no ngeithia andũ Ngaruya akĩmwa tondũ kĩrĩ mũthamaki rĩ tũtingĩgirio geithia andũ akĩkĩra loud speaker akĩgeithia andũ arĩkia kũgeithia andũ rĩ akiuga tondũ Ngaruya nĩ egũgĩcangagĩrwo rĩ wandĩra kamũcango gakwa nĩ ngũmũne ndikananyita so mũndũ ũgwĩtwo Ngaruya korwo ebihave ta Martin rĩ onake angĩrĩ mũndũ mũtondoru mũno tondũ raia nĩyo ya dimandaga Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩmageithie na ageni amoka rĩ nĩ mamageithie korwo Martin to raia nĩyo radimandire Gachagua ageithanie rĩ angĩraheire Gachagua chance ageithanie rĩ we acoke oe milioni 7 ekĩre mũhuko rĩ ona kwĩ mũndũ ũngĩramenyire no akĩra Martin mũndũ ũkĩta mũrũgamo wake na Ngaruya Junior menye nĩ kũhũna atakĩrĩ mũhũnu Martin ararĩ mũhũnu na ndarabatara gũkĩongererwo irio ingĩ rĩu Ngaruya Junior ndarĩ mũhũnu na ũrĩa wothe angĩokire nĩ tũrĩa wa Ngaruya Junior athikĩrĩirie reke ndĩmwĩre athikĩrĩirie na Ngaruya Junior na Ngaruya Junior yarauga in fact yona kĩrĩa kĩramũrakaria nĩ atĩ ndarĩ mũcemanio-inĩ ũcio tocio wa ũrĩa wa Martin Janet
nĩ mũrakaru mũno tondũ by the way na kĩrĩa no ende mũno gũkorwo hau mũrakarĩtie mũno nĩ maikĩtio nja na mũigai o matirarĩa mbeca araugire atĩrĩ Ngaruiya thirikari ĩno methie na ruo mekagĩrwo gakari maguta na makaneo mbia cia mboco makerwo etererai tukoya bendera nĩ mũkarĩa na mwĩhake nĩguo matũrameragwo araiga atĩrĩrĩ we o ta mũndũ nĩ araigua ruo ngoro tondũ wa rĩrĩ meragwo marĩe mboco uthamaki woka nĩ makarĩa na mehake na rĩrĩa uthamaki wagĩũka o nĩ maikio nja kwĩ andũ matanogeire uthamaki matatuĩrĩire nĩo marara na makehaka wĩ ta mũndũ nĩ ũkũigua kĩ ndikanwanyita he andũ kwendaga kuga hau atĩ Ngaruiya nĩ araigua waigua Ngaruiya nĩ araigua ruo no kwendaga kuga nĩ araigua ũiru koguo nĩ ũiru araigua tondũ reke ngwĩre ũrĩa harĩ tarĩu Ngaruiya rĩ nĩ araugire wega mũno thaa ici rĩrĩa arathire mwena ona wiki igĩrĩ cinathira nĩguo areteirwo marũa ma wĩra arerwo he wĩra onerwo no aheo wĩra nĩguo araugire nĩ William Ruto na rĩu rĩ niĩ ona harĩa ndaheirire Ngaruiya gĩtĩo mũno nĩ kũhe mũtongoria witũ kana mũthamaki witũ gĩtĩo na hau nĩho ndonire nĩ ma andũ a Thubukia nĩ magathura mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya athia mari present tondũ Ngaruiya nĩ arekire wega mũno nĩ kuonania nĩ arathikĩrĩria Wanjiku na kaba Ngaruiya tondũ nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ makinya-inĩ ma Rigathĩ wa Gachagua Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmũtara wega na nĩ agũthiĩ atuĩke mũtongoria mwega mũno na 2027 nama andũ a Thubukia mũtikanate mbaũ mũgathura mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior no amũtungate tũtirĩ vigeu twaragia ma aca ndakwĩra atĩrĩrĩ thikĩrĩria ciugo ciakwa atĩrĩrĩ hena mĩaka igana ĩtatũ Ngaruiya nĩ athiĩ moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmũtara na amuonie njĩra nĩ akũmũmenta that's what I mean na akĩnina mĩaka ĩtatũ rĩ agakorwo mũndũ mũũgĩ mũno na nĩ akahota nginya gũthiĩ kũrĩa bunge ahote kũrũĩra andũ akwao na marutĩrwo wĩra transformer icio ugaga no ahote gũtwara rĩ ona nĩ ũkona ũrĩa Ngaruiya akarutĩra andũ a Thubukia wĩra Kenya bengo rio etandũria Ngaruiya agĩra athiĩ gwa Gachagua he kaũndũ kamwe agĩra athiĩ moko-inĩ mega atĩrĩ DPP ona Martin ũmũthĩ ũyũ angĩũkĩra na ambie kuga Gachagua tosha rĩu Gachagua thikĩrĩria ndonanyita wega na ningĩ tũngĩũka muge Martin tũtinauga Gachagua nĩ mwega Martin nĩ njamba ya rũrĩrĩ mũndũ wothe mũtongoria wothe ũrathikĩrĩria mũingĩ tũraria ũhoro wa Wanjiku mũingĩ gũtũgwa kĩgathikĩrĩria rĩ ucio nĩ mũtongoria Abici nĩ wonire thikĩrĩria thaa ici na rĩu angĩrathikĩrĩria Mũrang'a tũrauga rĩu hĩndĩ ĩyo tũrauga rĩu thaa ici nĩ ngĩakiuga rĩu nĩ athikĩrĩria no ambire eherere mũthamaki wa Gachagua koguo ningĩ mũka ningĩ mwambie kũmũgana Martin nĩ mwega Martin nĩ njamba ya mũrũrĩ nĩ arathikĩrĩria mũingĩ let me clear this Martin okorwo nĩ ekwenda irumisi ciothe ararumwo nĩ andũ ta milioni 10 atige kũrumwo rĩ nimire ta mũndũrũme ahoya Rigathĩ wa Gachagua mũhera acoke acenjie mũrũgamo wa wana ambie gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrenda tondũ ũngĩhingĩrĩria rũĩ no ũkorwo wĩ mũndũ mũkĩgu mũno ndũngĩhingĩrĩria rũĩ andũ arĩa othe mararĩ kĩwanja kĩa ihũra rĩ maraigaga Gachagua arie maraigaga Gachagua ndekwaria ũmũthĩ ũyũ rĩ no tarakoma rĩu koguo nĩ mũgamwĩtĩkio nĩguo koguo ningĩ mũgoka kuga ningĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ hau ona tũtirĩ na thĩna aherere Rigathĩ wa Gachagua aherere mũingĩ na thikĩrĩria raiya ũrĩa raiga ona tũtirĩ na thĩna no gũtondũ maragĩkiuga kũringana na mũingĩ nĩ sawa no rĩu Martin rĩ nĩ agĩũka nĩ akĩherana nĩ agĩkiuga nĩ pore mũnene mũgathĩ no rĩu rĩ arĩrĩaga Martin na mĩaka igana nĩ mĩingĩ ndeyo nayo nĩ mbia cia William Ruto tondũ na ciana areraga rĩ ciana icio ciake arerete igakinya hau ikirie kũgimara rĩ nĩ William Ruto arerete nyũmba ya ikara kana ngari atwarithagia nĩ William Ruto mũhete oiga arĩrĩaga kũ Martin agĩtũrĩte mĩaka yake nĩgetha no agĩtũrĩte hakuhĩ mĩaka 40 tondũ nĩ atũrĩte mĩaka 40 nĩ mbia cia William Ruto imũtũrĩtie ithuĩ tũtiarĩa kwa William Ruto rĩ tũtitũrĩte no ngarona ta twĩna kĩeha no ndwĩrĩ nginya haha tũkinyĩte ndagĩka ĩno rĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ona nĩ aratarĩa niĩ ngiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ũma atĩ kana Martin akĩhetwo wĩra nĩ William Ruto kana thirikari andũ no gwĩkwĩra marekwĩra na kuona atĩ tondũ na ndũngiuga Ngaruiya nĩ araugire twĩna rĩrĩ kĩrĩa kĩratũmire ahorie Rigathĩ wa Gachagua kaĩ na Rigathĩ wa Gachagua na acoka ningĩ atunyo security nĩ tondũ gũthiĩ mũcemanio ũcio nĩ gũkuga Martin arĩ kunda ngũtũma ya mũndũ wanyita na mũndũ mote tirĩ ndotaga kũhitha mũno ndikanonyita ona assuming Ngaruiya ndanaimĩra kwaria ma ũrĩa araririe nĩguo tũtherũkĩrwo assuming ndanaimĩra maũndũ marĩa marekĩkire na ũrĩa Martin araririe maũndũ macio mothe nĩ marakuonia wami
Martin aimena kiremba gatwenia atiriri ati ni ahuri biacara man sponsor igongona riu andu makainirwo no muhuri uriku wa biacara ungiruta milioni cia Kenya mabanga igongona andu makainirwo kaina ngoma ni uriku aini acio mari hau ni muini wetwe ni aini ri ni muini uriku ungitwo athihura atambite kumenya ekurihwo cigana na ngari rekwo maguta mambia cigana tikamanyita riu maheni macio magutwene ta twiciana nari ku ni tumite uno henirie mutumia ona njikire undu ucio mundu ngihenia Kenya uguo milioni iria bangite igongona riu kuringana uguo wakigwetaga ri uri oheanite ri ni amarigirie ona njikire undu ucio hinya ri kenjikire undu ucio hinya ni ni ndonire mpendwa by the way ndakinye mpendwa Kĩina ni ni thia show nyingi muno ngakora ni nyendete nyimbo ciake muno na ni ndakoririe Kĩina na ndonire mundu ucio uri arugaga stage mpendwa ngiona ngimenya ngiona uri arugaga stage ngiririkana hindi oria ya hindi ya Uhuru makiendia Raila gukwa kimwambia kirima uguo niguo arugaga ngimenya ha mundu ni muhutithie kindu na mena Martin Janet ndio maragibangite igongona riu acio ni gwetwo metirwo handu na makiona haria ni keruha na no mahitia maria marekire manene muno no kugiria Gachagua kwaria ona kaba mangierekire arie tondu bado no makire na ritwa riu ria gukorwo makina nyimbo icio citirathario ni mundu kuga ati ni maga gusupport William Ruto ndangitharia nyimbo ciao hakiri-ini cia andu koguo ni mangiratumirire hakiri hau ni haria thina wa kurinirire Gachagua ndangira consultate kana nake agibanga igongona riake ta riu nake agite ni magioka makiine negetha nake akiheo kanya Thikiriria Gachagua na to Gachagua no kona ni ramenyaga ri igongona ri responsible ni thirikari ni guthie rathiite tu guthukia Garuya Junior araugire wega muno araugire atiriri ni murata wa Martin Janet na ni amwirire we ni araukana na ageni ni wanyita kuguo ona Martin Janet ni oi kete ti undu atoi ni oi tondu na nyamu ici cia gwika live streaming ri ndie ciekagwo kuu ri mundu waria wamwikagira nyamu icio ni Garuya Junior kumaanisha ni amenyaga no we arokire kuga handetete Garuya Junior ungikorwo amuhete wira utamwitite tuthie na mbere ndenda tuthie turikitie no hau hakuga ati Beni Githai agiperformaga ni undu wa mbeca Githai ni performer reke tuge Githai ni performer mbeca iratuma gwira kaundu na nikama gwira kaundu na nikama event ni gwira kaundu na nikama ndarugaga uguo mundu gwitwo Githai ri no ongira atongoria igongona riri no to ni athukirie karitwa gake muno gagicagacaga kiambia kununga maihindi ya Azimio ri marona mahuthire Martin Githai oke thutha wa Martin no Githai no ongire hau Martin ari no marona mahuthira Githai already andu mekumenya very fast ino ni thirikari reka atia irageria guthiuruka guku marera Githai acoke thutha Martin atongorie riu Martin nake ri dead on arrival muthenya wa mbere arathiriro hau no kuona thirikari ingiko na ni nguritio uri ngiri thirikari ingiko kienda kuhuthira andu acio mahuraga niki a Beni Githai na gukire na andu ta Muigai ndangiendia ruriri wanyita Muigai ndangiendia ruriri ngura mahuthira ndangimendi na andu guku social media makinega na makiuga Muigai niwe wetirie ruriri no na tigo ngura mahuthira niki ngura mahuthira niki Muigai mena Garuya ri mathikeire Wanjiku wa Mount Kenya uria augaga 2022 makirega mbia cia Azimio magithii kwa Wanjiku mikoreno rari kuria ndiathikiririe muingi yathikiririe hinya wa mbia cia Azimio magithii marori-ini ma Azimio uguo William Ruto ni mundu mugi ngwira ni mundu mwara muno kiuteti niramenya aya makome machinery for hire they don't care matikiaga feelings matimakaga ni feelings cia andu akwao fata wao ni mbeca ni maramenya meta Garuya na Muigai ri mekumera ati mbea tuthiete ri andu itu maraiga atia so gutiri hindi mangota kuthira Muigai na Garuya to ni maramenya Muigai na Garuya ri matana ya mbia ciaku ri mamba guthikiria muingi urauga atia no aya ri matithikagiriria so thia machinery for hire William Ruto ni woni kara moire ni guthogorana ndenda tuthiete he andu watuhutirie na watwira security ya Gachagua ni irakeheririo hino tutaririe gitumi gia kweheririo security ya gicokeirio ni kiriku mweshimua sa ko twatigite ni arutwo na tutite uga gucokio kwayo ni acokirio ria cira wathia na mbere igoti-ini ndigathe ni acokirio security yake no muthenya wa ira ni aracokire kwehererio ringi ni state na kuratuika arehererio ni tondu ni aroneka ni arathie na murumo munene muno wa kiuteti na marauga ati mundu ucio athii uguo ri ekuthondeka battalion nene muno ira igukorwo gikaragia thirikari ya William Ruto maraiga mamwehereria rangiri niguo remwo ni kumagara maraiga makamucokeria rangiri hindi makona riu ni atiga gwika atia gutongoria muingi gukaragia thirikari ya William Ruto nie njire William Ruto atiriri twari na mundu wetagwo Uhuru wa Kenyatta akararirio miaka yake yothe ya thirikari yake 10 ni Kalonzo Musyoka
mena Raila Amolo Odinga na gutiri muthenya ona umwe ari amatunya security kuma hindi ria maimire wathani-ini hindi ya mundu gwitwo Kibaki mature marangiritwo nginya umuthi uyu ya matunyire hindi Ruto arangiragwo ni G4S Ndiraigua William Ruto ni ndiraria horo wa riri gutiri hindi muthenya ona umwe Uhuru atunyire Kalonzo mena Raila security ciao kuma hindi ria maheirwo security marita ya thirikari ya Moi wa Kibaki ndari amatunya Uhuru athana miaka 10 o makimukararagia gutiri andu matongoria mirurungano minene muno bururi-ini uyu gukira Kalonzo mena Raila hindi ya thirikari ya Uhuru no matiatunyirwo security kira kiratuma mundu gwitwo Ruto atunya Rigathi security no ndu wa guthie tu haha kanitha-ini na guthiuruka haha Murang'a ate mutunya security na karia thirikari yake ri ku ni kwagarara watho na njira William Ruto ndena mitugo miega tondu Rigathi ndabatie kuneo security tondu na support thirikari kadra support Rigathi abatie kuneo security because he is a former deputy president of the Republic of Kenya na watho uraiga arangirwo na indo ciake nginya muthenya uria agakoma mbirira-ini whether kana kwena president uriku kana mutune kana muiru kana wa green kana wa black kana ni support president uyu hoka ndra support watho uraiga anayo arangiri nginya muthenya uria agakoma mbirira-ini so njira William Ruto kuhuthira wathani wa Moi gutiri hindi kandio iriria tondu hindi ya Moi gutiari na katiba twai na watho wa muthungu umuthi twina watho ro twahitukire 2010 ugu gutiri hindi ungethana ta Moi athana gutari watho thaisi kwina watho ona wageria gwika maundu macio mothe gutiri hindi uri tofora so nie ndeta chairman wa Nugema njire mundu gwitwo William Ruto tutiraguthaitha na tutirakwihoya fuata watho ucokerie Rigathi wa Gachagua arangeri yake otherwise angiona uru muramu impeachire turakira turahorera tutikirite ni gukiga na tutikirite ni guoya na tutikirite tondu gutiri undu tuwi ni hari undu tuwi waga kumucokeria arangeri yake in case angiona thina kana andu ake mone thina ri we niwe ugatwika answerable Chumamoto ndereti ino tugaga tutingirikia no he kaundu kangi twatwikite ntwahutitie last time na bado ni njiguite kario kuo kaunti ni cirauga ni cikogoma by the way na ni cikoiga maundu ma operations ciothe tondu tikire cirakiona mbeca bururi ni mbeca utakire kana ni kwa ciumu mbeca ciekuo ni kura iratoro maharambe na makonia ingi igatoro makathie na makonia ingi William Ruto akare na andu ake iria ingi ikagura thana micibi ya goro muno iria ingi gathi gukomborera hiki murimo mikawa ya goro hindi ama CS make maragithie murimo iria ingi ndiraigua cirahuthirwo gu print anga marute mbeca ingi anga njeru iria ingi irahuthirwo kugura mitambo ya gu track conversations ya Kenya so bia cia bururi ciekuo ni nyingi muno no kindu kiria William Ruto areka ni misplacement ya bia citu na nikio umuthi counties itari na mbeca na counties ingihingwo ri gwiciria William Ruto ndangiona toro hau agucenjia mbeca ni hoda aguteithia bururi na ki haranduita attention yakwa na ngiigua muhuhu ri mutaratara ucio wa gucenjia mbeca ukuhuthira bilioni 4 bilioni 14 haya bilioni 14 gucenjia goku kwa mbeca ri guguteithia mo Kenya na ki he kaundu ndakwirire na ndamwirire ni ha tukire kwaragiria andu aituma tondu tutingiuka ha turute wira munene muno wa mathaa meri tuheni andu aitu no tukorie twi thata cia bururi ngwaria ma meke ole megwika ndakwirire bia cia thirikari gutiri hindi mungihota guciria mutena program iraran so muikaraga the muka draft ga program fulani mukaiga thirikari igwika muradi uyu mwauga muradi uria ugwikwo mweka procurement niguo bia cime bia ciarekia kuma ri muradi ucio tonginya mwike uguo niguo muriaga mbeca so kuigwa ati mbeca ni renda gucenjio kwina maandamano igwete Nairobi ati andu akenya maenda noti ya ngiri cenjio hena maandamano igwete Nairobi ati andu maenda 500 kana 200 cenjio kana hakorangi gutiri any public participation ikitwo akenya makaiga bia ciekuo ni manogetie maenda ihakorangi ungi iyo ti program ya Kenya iyo ti idea ya Kenya ni William Ruto na mikora yake ri murigiceirie niyo ene program ino niguo mwacenjerio noti ya ngiri ya hakorangi gitumi kia bilioni 4 kana bilioni 10 kuma thini wa account ri gikorwo giatuika justified uguo niguo kurathio na mbe na njira ya Kenya gutiri kihoto ona kimwe ya gucenjia bia ira ciekuo ni program irarehwo ya kuria bia cianyu na mayangai no ikurio mwaga kumira barabara no korwo mbeca ici cirage toko ni cigukioneka na thiko ici nyona ana ndingi makihuthagira thimu gukiri haru na ndingi ona ndio muragecenjia ngiri ciakionaka undu maguku implement ri ni mobile banking go tuthie cashless ni undu wa kuminimize nginya ukora mheshimiwa wake he undu ndenda kuga ngwire atiri no twamwirire ha muthenya ungi thirikari ingienda kuiya mbeca cia muigi kana aria me thirikari-ini mareha program na marehete program nyingi muno
makamurehera SHA, makamurehera sijui new education funding model, makamurehera so many programs. Ona no agucenjia mbeca, no ya kuiya mbeca cia muingi. Taru hena muuna he undu ukoretwo ki expose kuria X. Wa mundu gwitwo Murkomen na Chilchil na mundu gwitwo William Ruto. He account cia wira hingirwo nja wa bururi sina 74 billion. Mbeca maiyete cia muingi through SHA cigatwarwo nja wa bururi. Na maraiyaga through nyamu ino iretagwo Adani. Mbeca icio nio maiyete. Na riu mbeca icio tondu ni irorire ri urenda magikare matari na mbeca. Giti gwethana ihenya uria mangiona mbeca ingi. Na no ndigwo kinya mbeca urakihuthira mbeca guthondeka mbeca ndiki. Tuikare na mbeca icio andu othondeke. Ona by the way ona tungiuga atiri tungiuga ngatheti niyo iriguraga kindu gwi tuiguithanirie niyo currency ri we don't care about the material and all that ucio ni urimo mutheri fata ni tuiguithanirie these our currency ona tungiuga microphone niyo currency itu tulicenjanagia ino kaite na andu macenjanagia mburi na ng'ombe na thia na hiti na thegere na andu ciothe hau hakuthira mbeca guthondeka mbeca ni mbeca ndikiriria andu ane maramenya mago print mbeca njeru ciri he ici asa ne mbeca marenda riri nona ri process yo print mbeca icio he mbeca iria igutumirwo gwika undu ucio mbeca nguru riu ehe ungika riu ungiruta kawira handu ri urihagwo na mbeca ni kawira kau aruta riu kawira gaga gucenjia mbeca ri he mbeca ikuigwo hena cost igutika in card he andu makuheo wira wa kurora mbeca icio cie guthurima cituike mbeca iria ingitumirwo ni Kenya riu andu acio mahetwo tendeo ri nio magwika atia makugayana na andu aya kiria mona haria nwagiririo nyite hau koguo programs ici nicio matumagira kuiya mbeca cia muingi na hau thirikari na ndingimenya itaguoko mbeca ici bilioni 14 marahuthira kama tangikiamba marihe gathiri bilioni icio 14 na ona kiria kingi utangimenya ri ngwire ri nona mbeca ici urona andu acio ndwaigwa ni William Ruto mundu gwitwo Chilchil na Murkomen omenye William Ruto onoko ni agigithia kihoto giti mwaka ucio wa 2027 he mundu marenda gutiga king wa kuria kwao Rift Valley tondu matirenda mugikuyu president na mundu uria makoretwo magithondeka muno na magiaka muno ni mundu gwitwo Murkomen ni marenda Murkomen akaingira iratu-ini ciao cia William Ruto onoko no ke rugamia tuke president wa Kenya kugo ni mara need a lot of resources and a lot of money tondu siasa maita maingi cia guku Kenya ni ciendaga mbeca nyingi tondu andu aingi no riu magiuka gukihana kanyamu na riu ni arakiendekana agikorwe na indo ingikioneka na ihenya atia tigo kuiya haria mari na kuiya indo cia muingi tukihera hau mbeca-ini na ndenda ruto thie turikireirie na ndenda tukirerie tu icio igire tha ici nitukorwo tukihutia icio ya kuria na ikuru ya muhunjia uria uragitwikire na agithecira mwiretu na kurakiumira CCTV no tari turakinya hau tanaruga icio iyo ri hakiri na icio ingi koguo githietwo gwethwo mawira kuragitwika kuragitwara no nja wa bururi ona na kuria na ikuru kurari na thina ni na ikuru marathiete na ICC ri ni kurega guthio na andu makinegena muno tondu uria maragi expect tiguo mrero ati no nginya ningi ukona ki mwecimu atonde njui ni ugitaukirwo tumaundu tou ri kurathi atia mawira ni tugutwarwo kuria nja wa bururi na ndiki githura guthie kuria London thirikari ya William Ruto ni scam wa Kenya na nguga ndorete kamera he hindi merigite guskama andu ao kuria thiini wa Uasin Gishu County na ciana ni ciakonirwo muno kuu aciari makiendia ng'ombe makiendia matinga makiendia migunda makiendia nginya nguku aciari mendagia indo ciothe maga consolidate milioni 1 kana milioni 1.5 magatwarira atongoria ciana cio igathome na nyue ne muwe na gutie mundu toyo uguo ni maskamirwo na nginya mutho ciro cio magoti-ini the same way niguo marenda gwika na Kenya William Ruto akoretwo akihenia Kenya ati ni aratwara andu bururi wa nanja na kaiga ndamuria ndimenya figa ciake kuria ruta kaiga ni atwaite andu 300,000 bururi wa nanja ngamaira mariku maheni matheri kwina andu megwititwo kuria na ikuru interview niguo methora mawira ma nanja na makero mawira macio mothe ni free na riria andu acio makinyire kuu uguo makora haria marathi mundu akiyandikithia ritwa no kaiga gukwenda wira uriko ni driver ukandika warikia kwandika ukero sasa ni hivyo we ni wona wira andu acio macoka mahuro ni shock tondu merirwo metikire makomberwo mbeca bengi thirikari imarugamire makomberwo mbeca bengi o mundu 250 mbia icio ihuthike gugwika facilitation ya gukurihira ticket ya gukurihira visa ya gukwika medical attestation no horo wa gwika application ya kindu gitagwo kiria passport niguo wathie kuria wira musara waku wa 60 o mweri kana 40 o mweri ri ukwa urirengagwo direct we kuu cigathie karoni-ini kara wakombeirwo ugicoka guthie akenya mekuragia atiriri mwatwirie mawira ma ni free
urajitia ngiri 200 na nginya ona ndie ndaciona handu ci hamwe nyitanite ndute ku thaici ati niguo thie wira ningi kai ndiretha wira ndina mbia akenya maroria atiri ingiuma na ngiri cio 250 no njuke kuhoya kawira ga guthie gutuo ngombo bururi wa nanja ndihago ngiri 40 kana ingiambia biacara yakwa Kenya. So andu mena matokoya muno kura na ikuru ikone mukurora news hwaine kana video cio ya viral andu mena marakara muno tondu marithira ini kuma kiro nginya hwaine mwisho magetago scam ni thirikari ya William Ruto mero gutire wira watu methe ngiri 250 o kana cio cash kana ugetekera bengi ukombere kiuria kira ndina kio ndita mutongoria ni giki ni kuri ma agent maria thirikari ya Kenya ikoragwo hete marua megoro muno tondu marua macio agent marihagira milioni 1 gwitikirio kunio license ya gutwika agent wikage kindu gitagwo recruitment gutwara andu mawira ma bururi wa nanja na angikorwo kwina agent ira thirikari mahete ma license kuruta wira ucio niki kiratuma thirikari nayo ike exactly oria ma agent mekaga tondu agent agwitagia bia cia ndege agwitia bia cia visa agwitia bia cia passport oko ndukiri agwitia bia cia medical warike kumune mbeca cio theri agago process ugathie wira wa nanja ugo kuthira kindu ngiri 300 kana ngiri 250 guthie wira wa nanja through agent. How comes ono muthi ati thirikari yatwa ni ahena mawira na ore agent bekaga niguo thirikari mareka hau mutikora ni turakungio wara hau mutikora ni turahenio ni tondu wa riri handu hakuhenia ndu na nikio ndigiete William Ruto ri araiga ati niwe kuma thirikari yake yoka ni hete andu mawira ma online wira online ndu na bia thaici na andu batiko maria kigu wira online wa mbere na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta 2013 niguo anake mambia gwika kindu gitagwo kuhinya online makona ndora ti ndi mambiriria kufinya computer makona ndo matinabia thaici gutire kaundu ona kamwe kegie kindu gitagwo job creation William Ruto ekite na ngikorwo ni hari ona kamwe muthikiriria ni atwandikire ni atwire keke wena ndukongagira hau gwenda kuongerera hau ha mawira macio ma thirikari mawira maria thirikari irahena ni guthira marathirire tondu mawira maria mareretwo mokite makariquestwo thirikari yethe yuthie mahere wario wira omwe aguthambia guthambia andu akuru kuria cucu akuru kumathambia ki mawira macio ni monekete na ugoka gwitio digiri ugithi kuheo wira wa guthi guthambia mundu mukuru riu mawira macio mathira riu thirikari iratigwo tari nondu wa gwikana ni hendirie andu na ni regire ma agent maria marutaga mawira macio marute riu matire no any otherwise tigo gukira andu no murihire niguo tuhote kumwethera wira koguo ucio marario maheni matheri na urario ukora o makwe ni maretha njereria na ingira mundu wothe urerorera ndugetikire kuneana mbeca ciaku gwi thirikari ati mugetherwo mawira ni muona andu kuria Rift Valley uria mekirwo andu mendirie ng'ombe makiendia migunda ati ciana ciao ni ikuheo wira Mandago ni arikirie kwehererio cira ucio thutha wa kuiya 1.1 billion mbeca cia andu aire through county government akiriri ari governor makiya mbeca icio ciothe na riu ati mbeca icio tiokaine kuria ire na ndira ni uranindwo igoti-ini riu tha ici murerwo murihe mbeca ingi na kuria riu ona mathiete bado no kwanyu na ikuru uhigai makiria mutigetikire gukonwo ni thirikari ino ya Kenya Kwanza reke tuthikiririe na uhoro wigie femicide ni topic igikoretwo guku bururi-ini gwa kahinda karaihu riu na ni kaundu ngina kindroite attention ngina ya president na agakiuga ati hakiri na mbutura wa gibomo ni gugwitigira ati maundu mani magikorwo magithira mheshimiwa na recent ni turakionire kisa kia kuria na ikuru kia Elias kurakirikana ni wagithecangire uria mwenda wake ndikio kana ni murakiona ta thirikari igikite enough kana ni iragitike actions enough gutigira ati maundu maya mothe ma femicide ni agikoreke ndiri namo mheshimiwa thirikari ni gubatara ya babatirie na igathe musibi muno tondu ni ndonire mbica icio cia mutumia wa thecangirwo kuria na ikuru na mutumia ucio kuratwika athecangirwo maita 18 na ona mbica icio ungicirora mutumia ucio uria thecangitwo ri ucio ni mundu wageragia kumuraga hihi Ngai akirega na moyo wa mutumia ucio andu tacio thirikari ibatie kumarekereria na bondi kana cash bill andu tacio thirikari ibatie kumahingia rumande macire me rumande na mwisho mohwo tondu gutire mundu ono mwe na kihoto kuruta mundu uri ongi moyo mundu gukora girlfriend yaku ri ndumugurite mundu gukora mutumia waku ri ndumugurite gutwara mburia ngana na harika na mwati na ndu na takataka ciothe kwa wathonia kutikuga ati ni wagura mwana wao ndure na gitumio giothe gia kuruta mukaguo moyo kana either ni girlfriend yaku moyo na njire arume mutigio rimo arume mutige wana na mutigio rimo atumia othe thiini wa thi ni aitu wanogio ni mukaguo cokia kiwanja ni ekona mundu ungi amwe amukenagie ndikanoita BBB mutumia waku ngikunogio muthe ndukamugere ngero cokia kiwanja
ningumuoya kana uyo ni chuma moto na maica mathie na mbere na kenage na yo guthie konera woyo ngi atumia othe ni itu mahana ngari ya kunogia ndu cinaga utwaraga yandi ugeka kindu gitagwo trading in ukamitiga hau ukaima nengi iyo watiga hau ino yonaga mundu ikandi yonaga mundu ngi ito yonaga mundu ngi so arume mutiga wana wa nogio ni mukaguo wanogio ni girlfriend yaku mucokie kiwanja tureigia rumene tukumwana no turi mukenagia no kuraga mutumia kana kumugera ngero kiu ni giko tutangitikira thirikari yo makinya maria magire makiwatho na mundu ugwitwo Elias ni ndonire video cirathie viral anga ni CCTV ni ndire na uma na CCTV cio no tondu maundu macio meigotini ri ndigukenda ukimaria muno ni no yo njugi atiriri ndire na uma na CCTV cio ni ndita mundu kiumbe no nyende thirikari ike uchunguzi makiria kihoto kia mutumia ucio kioneke na mundu ule ukunyitikana na mehia ko ni Elias ri ohwo unenda kuhomai kiuria kia mwisho tukirikia riu kia mwisho biu turona andu maki kisa ino ya Elias andu marakiuga ati tondu arakiwa kanitha fulani kanitha ni agirwo ku blame ni undu wa cieko cia mundu individual ndonge blame kanitha no tuli hau ha Elias tukirikia riu biu ri ne andu ni mokite na emotions muno muthenya wa mbere hindi ya gwagitwikire mundu kiugene ta ciko ni makionire neki na nike video ya CCTV ya kiumari makiuga marakiambe kuga hey na tulikuwa tumeblame mwanaume kwa hivyo ni alimpush ke wewe kuona du hau tugehanda study ati hau tugehanda study atiriri tofauti ya jaji na tofauti ya muingiri muingi umuvagwo emotions ni maundu jaji da muvagwo emotion ni maundu jaji arumagira kihoto ona ungithiukiriraga igoti-ini jaji ndungi muvu emotion na jaji ndangirira jaji arumagira kihoto na watho maka make sure ni meka uchunguzi uria kwagiriire niguo mundu ucio atuire kuringana kihoto giake so kana andu ni megucenjia social media kana emotional ni ciathi ningi mambia kuigura area sitha igoti ritigatuika compromised jaji ndagatuike moved emotionally meke uchunguzi musirithania wa masira ma muingi eke uchunguzi uria kwagiriire na magatigatigire ona kaiga ona kamu gatari keherie kihoto kioneke mutumia ucio na muthuri ucio o mundu ayo kihoto giake kuna andu maiga CCTV cio ni kweditwo no kweditwo tondu ona uria hana ri ni kweditwo no he andu mutumia wake arona kiniria kia gicoja na maundu ta macio koguo ni wega kihoto kirorwo wega reke tuge atiriri uhoro wothe ri igoti-ini kwaria ringi no kuga ndirauga no gicoja ri tioru tondu we ukirora CCTV yo by the way ni wega gutuika fair ni turona CCTV ri turathie tukona atiriri mundu gwitwo soja ucio matigana na mutumia ri turacoka tukona uyu waingira ucio Elias ningi tukona tureciriria soja ni warahurira mutumia uria thimu akamwira mundu ni aki ndungimenya kana nio mari na mubango wa kuraga Elias no maundu macio mothe marorwo no kuga ndauga ni opinion kihoto gia kuhangwo na tondu na CCTV yo uria editwo kuronania arume ringi ni marega kurorwo nie ndiratetera mundu no kuga ndirauga ti wega kuraga muiritu na iritu ni mahinyagiririo muno maita maingi tondu ringi mutumia ndakoragwo na hinya ucio muingi ta mundu rume no umenye arume onao ni maragerera maundu maingi maritu na depression nyingi na ni uru muno riria anake nao kana arume maga guthikiririo nwega nao magathikiririo gukarorwo ni kiki kiuru kiho na nikio kwina investigation officers ni maguthie ma investigate uhoro ucio na andu matigetikire ku treat na emotions tumenye uhoro wa thank you very much mheshimiwa uhoro ucio wothe wi igoti-ini ntukakibariria riria igoti riagikorwo rigikite uchunguzi na rigatua cira ucio wega ndikora ta twina undu ungi mundu gwitwo chuma moto tuko tukirikiria hau tugaga ndereti egi uteti ndereti egi maundu ma bururi gutire hindi tugakorwo tukirikiria no tugaga ithu jukumu ritu ni tugoka hoguo na mheshimiwa na expert aitu magikorwo makiwegereire maundu maya mothe magikorwo magitutariria wewe hau ugagikorwo ugitaukwo ngina kahinda kange nie ndikire na undu ungi wa gugikorwo ngikiuga ni gutigira chuma moto agikorwo agitambura TV ria tukiuma nacio ha tondu tukire TV nyingi muno na tugithi ugo tukirikitie. Yes, thank you very much na jambe njira weshimwe itu ni thank you muno na umuthi ndio ni kumuhe ndaika ya kuga horo kweli sasa umuthi reke matigauge horo tuthiora uguo na thayo ni mwakira methayo ni mamwendete na ni momno kende maugire ukienda kuma follow no follow mundu kigena ta kijana msafi haria etagwo haria Facebook oikaine ta Honorable Isaac Mungai haria TikTok ni youth president kijana msafi onake kaine ta Mr KK kiarie Kenneth haria mona wa Instagram uria niako nginya X na kuria TikTok na Facebook
na no kimarumire ko uguo na ndemwe ndeto karanja wa gatwa ni handu ni Chuma Moto TV no tukima na mukionekane ta Triple M kuma kwa Gikeno TV tukima na mukionekane ta Jojo wa kama kuma kwa Kuroria TV tukima na mukionekane ta Jefferson kuma kwa Mururi TV tukima na DPP kuma kwa Kikusta TV tukima na mukionekane ta RDS Media na no kwa we director wa DJ Sony M netuma na mundu kwikene ta Mombis TV netuma na mundu kwikene ta Gikaro na Boy Media netuma na mundu kwikene ta Kikuyu Nation netuma na mundu kwikene ta Nyararia Muranga kuma kwa Gikuyu Flavor Media netuma na mundu kwikene ta Director Alice Karuoya na netukima na mundu kwikene ndo ndariganirwo mundu ariganirwo no mundu retari haha koguo ri akisema muno na muthina mbere na kwirora na ko werora ndu subscribe bete ndu ndu subscribe gaya kurathime muno tuonana nginya show-inĩ ĩyo.